ndiye ta mhutuki ni kumenyerete ni kukuonaga hingo ciothe gukuiguaga gukunegenia riwa dika kujiro horo wa mundu ngi ngaigua ngoro yakwa dina kena ona ucio kuruta wiro tani asa ai no hena allowance ya the 2 months I'm sure kama irathie ni tokoro to settle it na mundu mwega iwude no kai ko ni wajira ni musara urenda kai ni ngia kuongerera ai mam ti besha And I really appreciate kukoro de kukwanyu wa kahinda kau gothe. God bless you. God do you good. Na ndingiuga atĩ no nyume gũkũ njuge he kaũndũ koru ndekĩrwo. Rĩarĩ ihoya rĩakwa. Ndoka tũgaikarania wega na thayũ. Na ingĩgatua kuma ngauma na thayũ. Okay. Yuni kukiuga atĩa angĩkorwo nĩ wĩiganĩire gũkũ na nĩ wakĩ decide nĩ ihinda rĩa kũinũka rĩ mĩrio ĩrĩ hihi ĩgĩgathira rĩ wahota gũkorwo hihi nĩ ũgũcenjia meciria no ona niĩ nĩ ngenetio nĩ wĩra waku na kĩo gĩaku na nguga atĩrĩrĩ ũrathimwo mũno nĩ Ngai I tell you, come out. So I can't go my head, 16. It's a dream of me. Make it you can go with it. Yeah, I know the Kiririya. The Kiririya. Modo Avanga and Mubago. No, Mummy, he gave me more than. Ate? There you got it. Oh, wow. Wait, what right the Kiririya? Look, we have a. Mithirea Modo. Ni mikinyanyiru maithoini make. Ede mwathani, nowe ume thimaga. Maigua. Ukivaka maundu maku kamawa. Ukamenya nowe vagire, no mumihingia no. Ni mwatha? Mwathani. Ni mwathani. Ndaigua wacio. Eni. Koguo ri, riria ureka maundu maku mothe wi githomo-ini, biacara-ini ciaku. Ukamenya mwathani niwe kiambiriria na kirikiriro giaku. Na ndirege baithe no ari kahere ndatari cukuru ni ndari cha manwa ciu every can ni ndahunjage ona bible yo ri ni no gwere I think half of it kuma ha toma ka thome but na riu reke nguri atiri tari ni wandirikania cha man urega kuhunjeria andu aria nginiki tano ndaririkana niguo ari cha man ma ciu akikorwa ari ndina ha ni ya ndio ya cizo ri Chairman was you the Pia Kirafu. To Tirare Kirafu. Did you go away? Misquoted. Twina Kerry. Try to kill a hard one, get my tokagina. No, Ashira. Arahu Gura Hadu. Aurora, dry the hill drum with drum go over the hack. Hina, eh? The Muini, a gamina. Ana, no, you give me. Eh, the Muini, Dad. Nebuahana, Kakura theatre, the Jenny had a go to Ate waigua? Gehiwiri odo thoo siyo. Waigua ko. Ka yuma yogi niyo nonsiyo tana niko waigiri. Maadhe tiyo ko hitha ka maudu mwadhe. Kolo niko kurade niyo no. Well. Nyaradi. Niyo duwa haki. Niye dagiri ya kumori ya nikeire. Danajira. But anyway. Katile na vena. Maadhe dra hupu tira hadu. Na menya we. We kaida wakinya ukaja. Kamare hei guru. Mahiage wira mwige no no kuga no kuri ndiruga he andu meka akiria tuyo nawe no kuhe wira wa gukumutha mabati guruma na gutiri kundu ngidwara ngiri mwana waku
but rĩu njeriri okay gĩtũmi gĩa gũtiga wĩra mĩaka yo 1.5 years nĩguo yendeire na nĩ ndĩramũ understandire no we nĩ andutĩte wĩra mwega na ngakena na rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga no he wiki ũtanaruta kũguo rĩ wiki ĩyo ndikũmũrĩha ona nĩ wiki wiki ĩmwe ĩni icio nĩ mbia cigana rĩu kũrenga hau atĩ nĩ mbia cigana mathe atĩ waranjũria nĩ mbeca cigana kũrenga hau karĩ mbia cigana icio reke ngwĩre mwaka mũgima ona mũndũ ndagĩcokagia nginya guoko kwaũ maya nĩ makwa ndiracokeria mũndũ ta thikĩrĩria njeri nĩ wĩra ararutaga gwakwa na mbeca nĩ ciakwa na ndirege yes gũkũ njeri nginya gũtũgũta niĩ ndamakire mũno nĩni nĩ atũgũtaga wĩra wake nĩ mwega ndirarega no wiki ĩyo nĩ ndĩrarega ndũngĩario nake ona ũkĩmũtarĩria ũkĩmwĩre kana nĩ ũkũmwongerera kana nĩ mbeca aroririe ũramwĩra athii aca ti mbeca njeri ona kĩ ndarenda na ningĩ rĩ cemani rĩ angĩkorwo nĩ ũraigua philanthropic mũno rĩ agĩũka gũkũ no ngararutaga wĩra no hĩndĩ twatiga ũhoro wa Bible ona ndagĩka nĩ thiru ona ti hinge mbeca ndakwĩra nĩ ciakwa njeri ararutaga wĩra gwakwa nyũmba yakwa compound yakwa kamau angĩkorwo wĩ philanthropic mũno rĩ ona agĩũka gũkũ rĩ no ngawarĩ wĩra ndũnjokerie nĩ ndarĩ o wĩra ndwarĩ wĩra nĩ ndwathomaga rĩu rĩ pointi yakwa nĩ atĩrĩrĩ rĩu wĩ wĩra koguo rĩ niĩ tondũ ndirakĩrĩha wiki ĩyo ĩmwe rĩ we mbia ciaku rĩ rĩtirĩ mũhuko waku ũrute nekĩre njeri na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere nĩkĩĩ tũrathinania haha Michael kaĩ wakira na kai ginyono kio nio jiro tanyita mani tikwenda gwaka wenda ukoragwo na urimu mwingi ngika ni urimu gani we ni kuga atiriri mundu ucio no na ungionio ukionio jira teno mundu ucio ndari na vata na no tikura do uko hede yo ri gutia ginya ma toka kai gyo tuku no ne no jira ni ile yonagio mundu utarende kana kundu ure piu to guko ni kura no na ha ha kujiona fara iha no mita ta 50 ha tu ifara riu fara ni yake kali fara tu gwethaga andu hau ndeithie unyumiririe mani ni guka kawe hiyo ku diganiria na guku ka wenda ni gutiganiria jeri ale na omwethe githe bagiki mundu omwethe geta ari kiuma ndirakwira ma jeri ale na qualities of a woman jeri ale na ngoro theru mari riu ri wamenya ku ri tiri mugikuye ugire kuri abereti gukoroka ba ni mathabu ngivangire teni rui ndari uri othere hitukite nginyo riganagirwo ni njira mamika eda kuigwa horo wake we o mathi ai kai maudu ndi ona ayo kai ritu ka wira maudu mangi kamati ma mathi mathabu mathi ma mathi guku uyu maya mari mathabu maku we ndi tucho maudu maria ekaga mani hello uyi horo waku Nda gwisiri ai. Na niye de mwega die na uru. Tuiga ine tene. No die na uru. Diko isi. Ni da sokire kirathi. Ini kai ona adu akuruma githomaga. Ni te kirathi. No muthi di nathi. Ona kwanja reke ngwire ni ndaigua nogete ĩĩni tondũ rĩu rĩ irathi ti flexible mũthiĩ kĩrathi mwarimũ atindĩte hau ma assignments niĩ nĩ maranogia ona nĩ ngwĩra ithe wa Kamau rĩu rĩ nyambe ndũgame
ni neguo hote kumagara ita ina pressure ita do ni nyendete gutubira batari ndi na costume ma jega di makeira ne ira riside igirire ito ni cianako na mareke nguire ni ni sinogetie na kavajo e swimming costume nyumagare vika tubire bido ihara tutubagira ee ni hau ee ni ukirea tunyamu we tumithigwiti kiroragira andu giotaga riuwa ani mabuku ni maranogia igwe uje kiunikerori fara kireha we ora igwa kirori na no ne umire nginyo huru guku kundu guku nginya nduroneka ta uikaini soke uage ati umire ati ni weona kirori ungikiona no umire bara nginyo huru nikama nginya ndirona to tukaniru wi sawa ugo tigwa nduru meka mani tigweka iko guo eka ugu kama guteithie ni wi murata eh deke guteithi mudu weka go uri airetu ti 12 taru to Jesu eh ndu ni urathikiriria ndirakuigwa iko guo eh etha muiretu ungi Ntete yo no drama nyore urauga. Ni urahurira. Akire jeri. He undu niki arauga ati. Ntete. We ko to ihoro airitu avira. Ni ona na beu na beu ahuthiraga riri ari kwanyi. Riu ningi ni athire wira kundu kongi. Riu ningi ni acenjirie. Riu ahuthiraga na bengi. Ni gweciria. O athie ri. Ni twarire ta ciumia ta ithatu uguo. Kirumanire. Ni atacenjetie ta ni gweciria. Gweciria he na undu wa munyitire no ti thimu ate kana agite thimu. No ndangicenjia namba we. Riu tuiki atie tucoke basi. Ucoka. Kuma tucoka na ku. Ku akire kwira ta ciana cia Israel icoke Egypt. Mukite miaka vote. Ni ugwithungi. Atakiri o ucio. Asa, ndarega. Oke, bi. Ndi unuona uwa wede te guku, kure la guku. Ninye de te utuvira. Na tadu guku sitikire ya hiko siyo teere. Ito toga gisema niya. Ni toga kiari, toga kiari ya. Ni uroa mavu kuri. Marano, ya di komeda. Kaya di gire kamau. Ona baba ono gage domaga. Ni to wira araruta ni to ndikiriera ha uni akwenda no tikuriera ha ni kunogoka nai tumete haraihu ha uturerete ciana citu ni ti mwathani ini ayato nyita guoko na tandu onake no ahurukire ri agiaka thiri akiumba thiri ona ithu ni tuhuruke ni guoka kunjirira ri niguo tukibange mubango uyu mweru guku itangigikuoha kai wikaraga hau nginya cireki githiti uciikirire irio ciikirire maai uke tuikarange hanini kana ni urenda njuke na ndurakinjira oke ni sawa hatirĩ na thĩna Ati wa igate wa kamau? Ni karenge ri. Ithe mukuru wa kamau ri. Ni ndiraigwa itari mukenu ona hanini. Na ni ndiraigwa ndina kimako. Ni kiningi. Kamau waku ri. Nderigithagia. Igukindehera na ari kaiyetu. Iyo akinjire mami. Uyu ri turata. Ngo. Riu tondu ragira wa kamau ri. Ina ke muiretu uyu Saruthi ri. Kanike matiganire ti saruthi uyu kaire tukeho gekira Charlesi ti saruthi ore twari gwegugitwe inake ucio eke nguire andu aya turarira anake aya aitu
tamaka gutire kukiriria matire ukiririo na hanini mahitani hanini mundu agaikia moko kana ni agithomire ufatha kana agithoma ithu ndathi githomo ini ki na iguru ni ndituri wiri kuicura njira u ni ngwirite ni we mwana bagigia kururu atia agakirerwa goko ugwa goko ugwa goko ugwo no ati na thina waiga ndimwarithie umwarithie tandu ona ni githomo gya fatha ni ndikire ndakire agiuka kunjira atiriri ni ndirathomera ufatha ni ngide guthomera goko gwito ndangithomera kiria ngwika ni ngumurora na ni ngumwita oke tuikare thi ndagagikorwo ni andu aya majia guthoma ahikanagia na miaka 70 tatiga ku ngoro yakwa ni gukua riu unjira ni mukwaria nake no muiguithie bata wa kugia na mucii wake ona ndiguo ni na riu ri ni mukinyu miaka ini eri we na 70